maundu maya seriously. Mucemani wa ahorani aiturwo ngũrani na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kiambu. Ahorani aiturwo ici magomanĩte na kamĩtĩ ya gũtabarĩra kambĩini cia kĩama kĩa Jubilee. Na hĩndĩ ya mũcemanio ũcio nĩ maiguithanĩirie kũgacĩrithia kambĩini cia thayũ na waragano. Ningĩ ajumbe aya nĩ meranĩire nĩ megwĩtia gĩikaro na President Uhuru Kenyatta kwaranĩria nake igũrũ rĩa matanya mao. Na kĩama-inĩ kĩa Wiper abunge Joe Mutambo na Kisoi Munyao harĩa mathamĩire kĩama kĩa Jubilee nĩ mathanganĩirie kamĩtĩ ya kũgacĩrithia mĩtugo kĩama-inĩ kĩu. Kamĩtĩ ĩyo ĩramathĩte gũkinya mbere yayo mũthĩ wa ira no marangathia gũkinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo. Those people who are mismanaging my party are just photocopying and pasting what ODM are doing. What I want to advise them is that I would want my party to be administered in a better way, following the law, right? So if ODM have chased their members, Wiper, you should not follow suit. Currently, we are Wiper members of Parliament. We will serve until our fullest period of up to 2017, and thereafter, then we have made a choice that will not be there. And this is a free world. Hamwe na arĩa mararĩ makinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo nĩ gavana wa Machakos Alfred Mutua na abunge angĩ atandatũ kuuma gĩcigo gĩa Ikamba-inĩ thutha wao kũingĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Those people who are mismanaging my party are just photocopying and pasting what ODM are doing. What I want to advise them is that I would want my party to be administered in a better way, following the law. Riu othe acio marutĩirwo thamaji ya gũkinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo tarĩki 24 mweri ũyũ. Ona ajumbe a kaunti arĩa marerĩkana gũthama kĩama-inĩ kĩu nĩ marutĩirwo thamaji ĩyo. No mũtongoria wa kĩama kĩu Kalonzo Musyoka rĩciarĩ nĩ athikũ igĩrĩ mwena wa gĩcũa-inĩ kũgũrĩra ndebe kĩama kĩu. Na leo sijaona this kind of spirit. In spirit ya mabadiliko, it's a spirit of revolution. Ningetaka niwaambie wana Jubilee wasijaribu kucheza tena na IEBC. Na icera-inĩ rĩu Kalonzo nĩ eranĩire mwĩhoko wa ũkarĩrũkia bendera ya kodi gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte.